Dirania hare kirekiria tiriri ni tondu wa kirekaniro kiria gikorwo kwaga gukorwo gikiganu Ngai ni arehire kirekaniro kiki kiero Bwana yetu asifiwe sana kiria kirikio ni bisha ito gicicio gia kwirораga nigetha tukie Kristo Mwathani twagocwo mekira ito ya maundu mearirie ito meciririe no tauku wa maundu wothe ri ni tubataire ukaroraga Kristo no kerora Hede mwe githoma ri the university hari kaundu kangorire na gatiari kega kari kaundu karito na riria ndeciragia horo wa ho ri ngithie ngikora one of my ri hari undu uyu ri gwika atia Mwathani twagocwo akindora akijuria ati gatho would Jesus do Mwathani twagocwo ati thini wa undu ucio uragerera ri Jesu ri agika atia Mwathani twagocwo handa na twatangathirwo he mwana umwe arabatara guthie ki arabatara guthie ki secondary neguo koni ne ninywe na tandu ndi mwe wanyu Mwathani twagocwo ige okorwo na mwana urathie form 1 rucio kanoke igeruta kanyamu kanini jeherie uyu athie thukuru na wakwa athie thukuru ndakinya kwi mwarimu ndimira tiriri ni ndireherie ngiri igere kana ngiri imwe nigetha mwana uyu umwe urari ho urari na fata athie ki athie thukuru tandu kunyingata ni ndo wa ngiri igere ni ngurehe Bwana yetu asifiwe sana Mwathani twagocwo so that we can be solutions Jesu any solution to human meal okorwo witagirira Jesu agoka nigetha umwe nigetha umutungatire akoragwo guku na ithuĩ tekoragwo guku akoragwo guku na ithuĩ Eldon okoragio horo wa andu acio makoragwo mena disability kana mari na watheri agika atia Mwathani akumio tori icio gikana turanyitanira tamuri hekoro yake hana atia tamwire covenant yake umuthe tauni okire kuri new covenant iri ihana atia Mandiko makauga atiriri thiini wa Hibirania hara tuguthomete Mwathani ekuga atiri muthenya ni uroka riria ngathondeka kirikaniro kieru na andu a Isiraeli o hamwe na andu a Juda kirikaniro kiu gitigakorwo kihana ta kiria ndarikaniire na maithe mao matene riria ndamanyitire na guoko ngimaruta bururi wa Misiri maithe mao matigana gwathikira kirikaniro kiu tigitigakorwo kihana ta kiriku tandu maithe mao ni maregire kana matigana gwathikira Mwathani twagocwo koguo kirikaniro giki Ngai arenda turikanire nake muthenya wa muthiri kihana atia aikorwo Mwathani ararega kiria gikuru tandu maithe maitu ni maregire gwathikira ri ni kuga atiriri Ngai ni arenda twandikanire nake kirikaniro kingi kieru kiria ithuĩ tugwitikira gwathikira Bwana yetu asifiwe sana alikira ithuĩ tugubatara gwika atia gwathikira Bwana yetu asifiwe sana Ngai twagocwo kirikaniro giki no nginya twike atia tugiathikire amen na tugiathikira niki Mandiko magathi na mbere makauga atiriri ni undu ucio ngimatiganiria koguo ni tukubatara nigetha tutigatiganirwo ni Ngai ri tubatara gwika atia nigetha tutigatiganirwo ni Ngai ri tubatara gwika atia ndu answer irio haha gwathi tera mundu ucio ngigwathika utire maundu mangi tutigurira tugika maundu maingi no ni atiriri ni turabatara gwathikira ki Giki nikio kirikaniro kiria ngurikanira na andu a Isiraeli matuko-ini macio ningekira mawatho makwa meciria-ini mao Bwana wetu asifiwe Can you tell somebody tell ucio giatiriri renewal kana kweruhia kwa covenant ni kweruhia meciria maitu tell ucio gi weruhie meciria ateruhia ki ni kweruhia ki he mwarimu umwe waturoraga hindi mwe weka kaundu akira atiri hau weciria ta ki
Ni ndigitira guga no ne njue atiriri he mwarimu na nyue mwana acemania nake akwira undu ucio weka weciria ta kiu mwarimu augire augire no mwathani akauga atiri muthenya wa muthi ni turebatara kweruhia mwiciririe witu. Praise be to the Lord. Tunabatara gwiciria kweruhia ki mwiciririe witu. Undu wa keriri auga akakiandika meciria-ini maitu. Undu wa keri agathi na mbere kuuga atiriri na ndimandike ngoro-ini ciao. Meciria na ki acoke andike meciria andike ki covenant ino thiini wa ngoro ci. What motivates you? Kaniki ndu uriku ugutindikagiriria gwika uguo urabatara gwika. Mandiko makanjira makamaki makauga atiriri thiini wa uriku wa ngoro ri thiini wa ki magathi na mbere kuuga atia from the depth of the heart comes out the issues of what? Thiini wa uriku wa ngoro nikuo kumaga maundu mothe. Mwathani twagocio muno na mwandiki wa Hebrew ni akauga atiriri na njoke ndimandike thiini wa ki wa ngoro ciao. Mwathani twagocio koguo okorwo wiciragia ogwika undu ni tondu wa gwika ri ni woe ngoro yaku mitwarire mwathani umwire thiini wa ngoro eno ri ni ngwenda wandike kirikaniro kingi weruhie kirikaniro gitu nawe. Bwana wetu asifiwe sana. Thiini wa first service ni nguheanite ngarekano ya tithing no horo wa offering na ni ngumeraga atiriri muthie mitandao-ini mwethe no korwo wi cucu mukuru wire murugu ucio munini akuhingurire na guthomera rugano rwa mundu witagwo Colgate Palmolive. Colgate iria no tanahuthira Colgate kiroko tuhuthirie Colgate ithuothe acio ngimahuthiria andu the close up kule marajira mahuthirire mifofongi no njega na regi mahuthira ki mithithinda ituguo no thiini wa ndawa iria ciothe tuhuthagira cia magego ri niriku yukaine muno. Nyonaga nginya riria ndatumagwo ni mami duka guthii kugura Colgate ndauga atiriri ndatuma ni mami uherere Colgate ya close up niguo taugaga kata gutuga nginya ciana ciugaga nginya muthi Colgate ya ki ya close up no ni atiriri kiria urabatara ri ni ndawa iyo itagwo Colgate. Ndawa iyo itagwo Colgate mwambiriria wa kiganda kiu ri twiragwo ambiri kiganda kiu when he was only 16 years. At the age of 19 akiambiria kiganda kiu ya guthondeka ndawa icio na ni arereirwo family ya ukristiano na ni akorire hindi imwe akiriganirwo ni maundu maria mangi mothe na riria agicoka akiurira bururi wa kuraihu tondu kwao ni kwagia thina Britain akirwo riu baba wao akirwo wathie kuu tondu ni urenda gwethwo na ni ukuragwo urira uthie ki US makiura mwanake ucio ni akorire handu kanyumba-ini kana ngurunga-ini ikarite na riria okirire akorire okirikaniro Bible agithoma na icoka kiuga ati aikorwo Biblia no ndaikora nayo ri ni kugeria kuhingia maundu maria mandikitwo thiini wa ki wa Biblia eno. Bwana wetu asifiwe sana. Akiambiriria githia gikora Biblia hau yaragia uhoro wa ki wa gicunji gia 10. Bwana wetu asifiwe. Akiuga na kuambiriria umuthi ri ni ngwambiriria kuheana gicunji gia 10 giakwa ki kanitha-ini. Akiheana gicunji gia 10 ana gicunji gia 10 kira na maundu ni mekatia ni magaruruka akiuria atiri aikonda heana gicunji gia 10 ingiheana 20 reke ngerie Ngai ndimunengere 20 nyono ria gukuhana. Bwana wetu asifiwe sana. The more he gave the more he expanded. Mwathani twagocwo oria atwaraga percentage yake na iguru no gwa koragirira ki maundu make makiarama na makiandanduka. Bwana wetu asifiwe sana. Nginya gikinyira akiuga atiriri all the profits I make ati all the what? All the profits that I make I donated to missionary work. Bwana wetu asifiwe sana. Nini ndigiriaga matigari make makiria ndionaga. Bwana wetu asifiwe. That guy aturaga guku thiini wa bururi uyu turangaga in the year 1890s. Bwana wetu asifiwe sana. It gives you the secret. Kiria kiratuma ati umuthi ri ni kuri na Colgate tungiririkana ri twa Colgate ri ya mundu
Bwana wetu asifiwe sana. We tando wi ndagitari ri, miaka 200 mathira ri tugakuririkana naki? Praise be to the Lord. Nitugakinyira handu tuge atiriri Ngai wa gathogo. Ngai wau. We muinithia rito rĩaku nĩ rĩrĩkũ rĩa Gĩkũyũ? Ũguo wetirwo nĩ mamu wanyu. Wa maitha. Ngai wa maitha ati ukinyirire atiriri toria Timothy mararia na Paulo akauga atiriri kahoni gaka nĩ ndikoi. Tando kena wĩtĩkio ta wanyu na Eunice na Joel Lois. Bwana wetu asifiwe sana. If we have kandike korwo nĩtũgũtuĩka nĩtũkweruhĩrĩria kanĩro citũ ri, no nginya tuciandĩke na tucierohia atiriri nginya ciana iria igoka thutha witũ nĩikaugaga nĩikeragwo ũyũ wĩtĩkio wake ũhana wake wacowe na wagukawe kana wa nyina. Amen. Amen. Tũngĩmenya kũruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku na rĩu Ngai witũ angĩkenio nĩrĩo. Praise be to the Lord. Ngai twakumio. Twĩ hamwe. Tera mũndũ ũcio gĩcunjĩ gĩa 10 ti kĩiganu. Niĩ ngoragwo ndĩmũhunjia Felifani nĩndĩmeraga ũhoro ũrĩa wa ma. Na angĩkorwo rutaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha ũkenie mũhunjia wanyu rĩ tigana nakĩo. Das mũnjĩtĩkĩrie ndĩmere ũguo. Tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Angĩkorwo ũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩgetha ũgathikwo, nĩtũgagũthika na tũkarĩkia tũgũthikia tũrĩa mũciana na tũriganĩrwo nĩwe. Hello. No ũngĩkorwo ũrutaga ũsacrifice kana ũheaga Ngai kĩrĩa gĩothe ũngĩhota kũruta rĩ, nĩtũgakũririkana na mũthenya ũmwe nĩtũgoka tũkire. Dona Elda tũkuonagio haha atirĩrĩ, etirwo founder. Etirwo founder Elda. Amen. Ũma nĩ atirĩrĩ, kana nĩtwende kana nĩtũrege, nĩ atĩ nĩ kwandĩkĩkĩte gũkũ thĩ na matu-inĩ. Bwana wetu asifiwe sana. Na nginya matuko marĩa mothe magũthiĩ kana matuko milioni cigana, angĩkorwo kanitha ũyũ nĩ ũgakorwo ũrũgamĩte rĩ, thĩinĩ wa mabuku nĩ kwandĩkĩte atirĩrĩ, hena founder elder watũraga thĩinĩ wa gũkũ matuko mau. Mwathani twagocwo mũno. Atĩ matuko kĩ? Nĩ kwarĩ na kĩ? Na founder elder. Bwana wetu asifiwe sana. Na nĩgũgakinya atirĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe andũ mambĩrĩria gũtuĩria ũhoro wa kanitha ũyũ rĩ, nĩ magambĩrĩria gũtuĩria maũndũ ma founder ũcio aikaraga kũ, wĩtĩkio wake wahanaga atĩa. Mwathani twagocwo. Na ndũkanamake rĩrĩa ũkariũka ũkore kanitha ũyũ nĩ wacenjirio rĩtwa ũgĩtwo rĩtwa rĩake. In memory of. Bwana wetu asifiwe sana. Tano nĩekĩte ũndũ ũrĩa ũtũmĩte nginya Ngai aigũrũ atĩa akene. Atĩ tũkĩrũgama tũrarũgama ithuothe na nĩngwĩciria nginya matu-inĩ nĩ kũrũgamirwo. Twĩkirire ndagĩka ĩmwe nĩ ũndũ wa kĩ? Wa founder elder. Praise be to the Lord. Tano nĩ kwĩhothekire atĩa? Gũtiarĩ na athuri a rika rĩake mathiũrũrũkaga thĩinĩ wa Karatina. Nĩtwaria ũhoro wa ma. Ona mũthuri waku athiũrũrũkaga gũkũ. Ona no kotha ũguo rĩ. Aidari okuo. Athiũrũrũkagia mĩbuto gũkũ. Bwana wetu asifiwe sana. No nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa mabuku ma kanitha ũyũ makahingũrwo rĩ, thoguo ndakoneka. Amen. No ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ rĩrĩ, onokorwo thoguo ndakoneka rĩ, we nĩ ũgeka atĩa? Ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ nĩ ngoneka. Tondũ mũthĩ nĩ ngwerũhia kĩ? Kĩrĩkanĩro gĩakwa na kĩ? Na Ngai. Mwathani twagocwo. Tokũina kwaya gũkaga Sunday kũina nĩgetha tũkuone nĩ ũinaga. Na gwĩkĩra marinda mega ma blue. Mwathani twagocwo. No mũtũrĩre waku nĩ ũbataire gũkorwo atĩ nginya kana gakuona kauga atĩrĩrĩ, ni no nyende gũikara mũtũrĩre ta wa mũkwaya mũna. Tondũ oka athuthuria mũtũrĩre waku na ũini waku rĩ, to nguo cia blue arona. You are readable. Nĩ ũrathomeka, nĩ ũrataũkĩka wĩ kĩgongona kĩega. You know, kũrĩ andũ na nĩ kwaya leaders na nĩ kwaya members. Ndĩra mahũthĩra handũ aya matingĩhũra mũno, ona kũngĩkorwo kwĩ kũndũ kũraihu makũndwara harĩa manjirithie tũcoke twendane. Tondũ nani ngoragwo ndĩ wa kwaya kũrĩa ngoragwo. Na nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ mũkwaya, na gũkũ rĩngĩ, who cannot be entrusted by the vulnerable. Nĩguo ndagĩtarĩ, na nĩ mũkwaya, no tũtingĩmũtigĩra mwana. He mwarimũ wĩ gũkũ ĩ, kũrĩ kaũndũ karathiaga na mbere gĩthii.
Ndiyo kari murakonire karari social media ine. Na andu mararakara muno. He mwalimu we goko and cannot be trusted. Bwana wetu asifiwe sana. Hihi ri wewe mwande we ni urandika thini wa ngoro yaku ri ni yandikikite maundu maria magutuma kirikaniro giaku Ngai gikaririkaneka. Mwathani twagocwo. Nini ndirirageria riria ngakoma na nigutheketie andu ngamera atiriri hihi ni ui matuko maria gukoma kaburi-ini ri tera ucio ngi matuko maria gukoma kaburi-ini te matuko maria gwika atia ni maingi gukira matuko maria gutura thiini wa thi ino te matuko maria gukoma ki kaburi-ini ni maingi gukira maria gutura thi ino. Mwathani twagocwo. Amen. Tene meka atia ni maingi no kigongona giaku kigongona kiu kiriwe ri maundu maria gwika namo ri it will outlive you. Bwana wetu asifiwe sana. Ati kigongona kiria kiriwe maundu maria ugika thiini wa Ngai maundu mau ni mabataire gutura miaka mingi gugukira. Ndara ahurukire na githero cio tikamwira ahuruke ohoro na muthwa na indo icio ciothe ciire ngurwa the ciambe gucokia ngatho ni undu wa mahoya maria mothe. You know it is good to be real. Icokie ngatho ni undu wa mahoya maria gicikina hetia ciana hoya itiguo no ni atiriri sade no tukaria ciake. Bwana wetu asifiwe sana. No tukaria ciake uri ari founder ki. Bwana wetu asifiwe sana. Na ciana iria igoka thutha witu ri ni igathoma tathu itikakorwo cimui ithuĩ twĩna mũnyakara tũramuone no ciana iria igoka thutha witu ri itimui no ni igathoma tathu no nginya tũriandĩka handũ na njĩre kamĩtĩ ya kanitha ũyũ mu make sure atiriri ta no gũthiĩ tũthiĩte andũ acio marĩ kuo ri nĩ kwandĩkwo karũgano kega nĩgetha tũtikanariganĩrwo. Bwana wetu asifiwe sana. Kandĩkwo karũgano ki kangĩthomeka kangĩcurio handũ atĩ ciana igigoka mĩaka 200 ri itikariganĩrwo atĩ nĩ kwarĩ na andũ gũkũ meruhirie irĩkanĩro ciao na Ngai. Bwana wetu asifiwe. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia kana rĩngĩ nĩ kwambĩrĩria ndĩrambĩrĩria. Aha, andũ acio ngweruhie irĩkanĩro ciao na niĩ ri Ngai akauga atiriri ngatuĩka Ngai wao nao matuĩke ki. Ngatuĩka Ngai wao nao matuĩke ki andũ akwa. Amen. Mbere yo Ngai arĩ Ngai wa Israeli na Juda nĩma no Ngai arauga atiriri aya ngweruhie nao irĩciranĩro ri gũtuĩka Ngai wao na rĩkorwo no Ngai no atũteithie tũtaũkwo tũmenye Ngai gũkuga atiriri ndatuĩka Ngai waku. Bwana wetu asifiwe sana. Atige gũtuĩka Ngai wa Ibrahimu, Jakubu na acio angĩ atuĩke Ngai wao wa gathogo. Bwana wetu asifiwe sana. Ndĩmũ personalize atuĩke Ngai wakwa na mwana wakwa ri nake Ngai ũcio ri atuĩke Ngai wake. Mwathani twakumio nĩtandũ tukati Ngai agatuĩka Ngai witũ ri we shall not require guthira njira ndaihu tondũ mũndũ agĩthiĩ kũrĩ ithe ri niĩ ngĩthiĩ kwĩ maitũ wa hĩto ri nĩreciria nĩ thiaga kwĩ through my second born or my third born. Thiaga kũrĩ wega mena maitũ wa hĩto nĩ wanjiarire na nĩ kĩhĩ gĩaku kĩa mbere na nĩ ndoka na nĩ ngũrĩa ngũkũ. Hatikoragwo na negotiation. Akĩnjĩra kĩhĩ gĩakwa nĩ wekaga nĩ ũkũbatara ngũkũ no njogoo no igĩrĩ no ũrĩire karĩa kanini nĩgetha ĩno ĩngĩ ĩtigwo ĩrĩ ya mbegũ. Ngĩthiĩ kwa neighbor. Ngĩthiĩ kwa neighbor njĩkaga atĩa? Ziki atia? Nyambe ndĩmũgeithie. Ndute wĩra. Ndute wĩra. Ndarĩkia kũruta wĩra rĩ njoke ki? Njĩrwo atĩrĩrĩ nĩgetha ũrĩe ngũkũ gũkũ. Nĩgetha ũrĩe ki? Ngũkũ gũkũ, tiga ngũkũ, nĩgetha nginya ũrute itumbĩ gũkũ rĩ. Itumbĩ nĩ 100. Chota kitu kijana. Bwana wetu asifiwe sana. Ruta ki? Kanyamu. No ngĩthiĩ kwĩ maitũ wa hĩto ona ndathiĩ ũmũthĩ. Ona ndakora atarĩ kuo. Ndĩrauga Ngai kwĩ hĩndĩ ũrĩthiĩ gwake ũkore atarĩ kuo. No na ingĩthiĩ kwa maitũ ngore atarĩ kuo rĩ, ndĩna rũtha na nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte kũhingũra nyũmba, kũhingũra ndiro, kũhingũra harĩa hothe ingĩona na harĩa njũĩ irio
ni kwa mami yona twathi tugigira kwa mami ri ithure nayo no angiona irio mbere ndirona mbere niki tano ni njui haria cikaga atia nake Ngai riria agatuika Ngai witu thito icio ciake ri ni agatuhingurira na ni agatuonia na tukamenya. Bwana wetu asifiwe sana. We are suffering and traveling through maundu maingi thiini wa muturire tondu riri Ngai ndari atuika Ngai wi atuika Ngai witu koguo na tugithie kuri we ri tuthiaga ta ageni hodi nyina tukumita ithe wa Jesu netuoka mbere yaku je ithe wao. But I want us to kinye into that more ahibiria ni ara gwatiriri andu acio ri magatuika andu akwa na ni nduke Ngai wao atugathie tumire baba ni tweka atia ni tuoka ni twi haha ni twakinya na twakinya ri urakimenya turi aho tu. Bwana wetu asifiwe sana. Agakwira thie thito ugurire kwencha kana thima no leo giogere Del Monte onywe. Bwana wetu asifiwe sana. But until ikije hau andu acio matuike tutuike te Ngai ni agutwika personal. Kwa mwe ni mwa ni atiriri ni ndirirageria muno ciana ciakwa igetanio na Ngai wakwa. Ati ciana ciarora uguo ciiraga atiriri Ngai wa gathogo. Ciana icio ihana Ngai itukitie Ngai wao. Rekei turugame. Ahibirania iyo agethire kauga atiriri matigacoka guthomithania maundu ma uria na uria ungi ona kana mere muru wa ithe atiri menya Mwathani tondu othe kuma uria munyinyi muno kinyagia uria munene nini makamenya na riri ningamahohera mahitia mao na ndigacoka kuririkana mehia mao. Hindi iria Ngai ekwari uhoro wa kirikaniro kieru ri ekuonania atiri kirikano kiria kia mbere nigituire ni agituire gikuru kindu o giothe kiria gikuraga na gigathira gikirie kufuiria ofio. Bwana wetu asifiwe sana. Ati kindu kiu gikuraga na gigathira ni kirifuiria ki ofio. Mwathani twagocwo no Mwathani muthenya wa muthi ni areririria twandikanire nake kirikaniro kingi kieru kiega kiria gigutuma ithui na njiarwa citu na aria magoka thutha witu magetanagio na Ngai witu. Ninguraha mawiko maku nyanirire njuge uri mwega gutire Ngai ungi tawe kumagio iguru na thi wega waku ni umaketi ukagegia ngoro yakwa na nikio ningukuinira ndigatiga kuga uri mwega maria mothe unjikeire baba ikariganirwo ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga wegai maria mothe unjikeire baba ikariganirwo udutete okunene ukajoya iguru ria mathina na ihukanio ciothe cia thi wihitha mathabu-ini maku o hau kiruru-ini giaku ndionagire wega waku ndigatiga kuga uri mwega ndigatiga kuga wegai maria mothe unjikeire baba ikariganirwo ndigatiga kuga uri mwega
hari undu uria mwarikaniire na Ngai na igongona riu nĩrĩo ndĩrenda tũrute ihinda rĩrĩ rĩega rĩagĩrĩru. Igongona rĩrĩa rĩgũkenia Ngai, rĩrĩa rĩkũhutia Ngai, a sacrifice that will not cost us nothing. Nĩnjũ nĩtwahetwo bahasha kana nĩtũkũheo bahasha, na nĩngũria elders please allow me, reke ndĩmũhũthĩre please, mũikũrũke nĩgetha korwo he mũndũ ũtarĩ na bahasha aheo. Nĩcoke nĩtũkũruta igongona mũthenya wa ũmũthĩ. Bahasha-inĩ ici wĩkĩre igongona rĩrĩa rĩngĩhutia Ngai. Bwana wetu asifiwe sana. Igongona rĩrĩa Ngai akũrorone na kweli mũndũ ũyũ rĩ nĩ aruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku. Bwana wetu asifiwe sana. Mwathani twagocwo mũno. Nake mũtumia ũmwe rĩ araruta o kĩrĩa ararĩ nakĩo, nake Mwathani acũthĩrĩria araugire atĩrĩrĩ, cũthĩrĩriai muone ũyũ nĩ aruta makĩria ma o ũmwe wanyu. Tondũ nĩ aruta kĩrĩa gĩothe ararĩ nakĩo nĩgetha Ngai witũ atuĩke wega. Na nĩngũcoka njĩre elders moe ciondo so that they can help me kana mandeithĩrĩrie haha nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe, nĩgetha tuoe magongona maya mothe andũ a Ngai makũrehe mbere ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũmarute tũmaneane mbere ya Ngai, tũmwĩre nĩtũkwenda ũmũthĩ tũkĩandĩka kĩrĩkanĩro kĩngĩ kĩega nawe, nĩtũkwenda kũruta igongona mbere ya kĩgongona gĩaku, nĩgetha onake Jesu one kĩndũ kĩega kĩagĩrĩru agĩtwara mbere ya ithe witũ. Arĩa me mwena ũrĩa kĩu kĩwĩ nakĩo ũrehe wĩkĩre bahasha thĩinĩ wa ciondo ici na elders, tũcoke tũke haha tũrekererie na harĩa. Tũkĩka ũguo nĩngũria worship team matũtongorie in a worship song. Oigete ngoro yakwa wewe muthaka nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante nasema asante
twarugama mbere ya kigongona gĩaku gĩtheru mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ twauga Baba nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũtuire tũgũthaithage ũtukũ na mũthenya. Nĩ twacokia ngatho we kĩhumo gĩa thayũ nĩ tondũ wa hau ũtũrutĩte. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ wa haha ũtũkinyĩtie. Na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa harĩa ũrĩtũtwara. Thengio Mwathani, thengio Baba, thengio Roho Mũtheru, thengio nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Moko-inĩ makwa Ngai nĩ nyamũkĩrĩte iheo cia kwerũhia irĩkanĩro cia andũ aku. Na Ngai witũ nĩ ndaciamũkĩra na nĩ ndacirathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengio nĩ ũndũ wa merirĩria na meciria marĩa marĩ thĩinĩ wa meciria-inĩ ma arĩa maciruta, nĩ gũkorwo Ngai witũ harĩ maũndũ marerirĩria thĩinĩ wa meciria mao na thĩinĩ wa ngoro ciao. Maũndũ maya marotuĩka ma gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa arwaru marotuĩka a kũhona, arĩa matarĩ ũrotuĩka a kũmahe, arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte Ngai witũ ũrotuĩka wa kũmahe hinya rĩngĩ, ona arĩa magĩte Ngai witũ marotuĩka a kuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wacio ũretĩkĩria Ngai witũ kwerũhia hinya rĩngĩ wa gũgũtungatĩra na wa gũkũrutĩra wĩra. Igongona rĩrĩ rĩrotuĩka rĩega na rĩtĩkĩrĩku thĩinĩ wa maitho maku, nĩgetha rĩrehe mũtaranĩko mwega thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku na kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha maũndũ marĩa mothe marerirĩria matuĩke ma gũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ndamarathima mĩaraho ĩno mĩega, nĩ ndamarehe mbere ya kĩgongona gĩaku marotuĩka gwĩtĩkĩrĩka. Na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nguona ta ndĩrakinya mũico, na nĩ ngwenda kũrĩkia na maandĩko me thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 20 mũhari wa 32. Acts 20 verse 32. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, ugai ameni, ona kũrĩ ũhoro wa wega wake, ugai ameni, ũrĩa ũngĩhota kũmũthondeka wega mũrũme, ugai ameni, na ũmũhe irathimo iria Ngai aigĩire andũ ake, ugai ameni. Rĩu nĩ ndamũneana moko-inĩ ma Ngai, ona kũrĩ ũhoro wa wega wake, ũrĩa ũngĩhota kũmũthondeka wega mũrũme, na ũmũhe irathimo iria Ngai aigĩire andũ ake. Ngai witũ amũrathime, amwĩke wega. Bwana wetu asifiwe. Nĩngwenda kũneana kamero gaka kũrĩ ũrĩa ũgũtabanagia, nĩgetha twĩre tũgwĩka ũndũ ũcio ũngĩ atĩa. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩtũrathimitwo na kiugo na makĩria mũno kiumia kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, o ũmwe witũ nĩerũhĩtie kĩĩranĩro gĩake na Ngai kũhĩtũkĩra igongona rĩrĩa twaruta o mũndũ tũteithĩrĩirio mũno nĩ mũhunjia witũ Mr. Gathogo. Ngai akũrathime mũno nĩ ũndũ wa kũhũthĩra na njĩra ĩyo njega, na Ngai atũteithie gwathĩka nĩguo kĩĩranĩro gĩkĩ twerũhia Ngai ahote gũtwarana hamwe na ithuĩ, ndagakinye handũ atũtiganĩrie ta ũrĩa atiganĩirie ciana cia Isiraeli kũringana na ũrĩa twathomerwo nginya kiugo kĩu. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ tondũ wa session ĩyo. Rĩu tũgũthiĩ kanya kau kangĩ ga kuoya mũhothi wa kawaida na gĩcunjĩ gĩa 10 tũgĩtongorio nĩ Elder Gacheru. Deacons moke mateithĩrĩrie hau.
Dolate matine arwe ebono diraina emo sagamo nokia arwe ebono diraina emo sagamo nokia todo nega otana todo nega otana todo
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwenda nĩkĩo nĩ ũgũtũtũmanĩire mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke tũheo ndũmĩrĩri ya kwerũhia irĩkanĩro citũ tondũ nĩma rĩrĩa tũrambĩrĩria maũndũ nĩ tũthondekaga irĩkanĩro nawe Mwathani no rĩrĩa maũndũ mathiĩ na mbere either magĩre mũno tugakenio nĩ ũrĩa maragĩra tukariganĩrwo nĩ kĩrĩkanĩro gitũ nawe ona rĩrĩa maũndũ mathũka Mwathani Ngai tũgekora nĩ tũriganĩirwo nĩ kĩrĩkanĩro gitũ ũhoro wa gũkwĩhoka ũhoro wa gũkwĩrĩgĩrĩra ona wa gũgũcũthĩrĩria Mwathani Jesũ ũkehera thĩinĩ witũ no mũthenya wa ũmũthĩ watwĩra tũikare tũkĩerũhagia irĩkanĩro icio citũ nawe nĩgetha maũndũ maitũ mathiĩ na mbere o kwagĩra nĩgetha nakuo kũrĩa guothe Shaitani atũmanĩte nĩgetha athũkie irĩkanĩro icio hinya waku Ngai ũngĩgĩa hamwe na ithuĩ nĩgetha ũtũkũre kuma mĩnyororo-inĩ ĩyo ya mũcukani we Ngai ũtũcokie thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gitũ nawe na nĩgetha tũikare kũringana na kwenda gwaku Mwathani na nĩ thengio nĩ tondũ kũrĩ na irathimo cia magegania Ngai ũtũhete na nĩ mababa nĩ ũtũrathimĩte na mawĩra nĩ ũtũrathimĩte na biacara ona arĩa angĩ Mwathani Ngai mandĩkĩtwo baba no ũtũmĩte marĩhwo arĩa marendagia Mwathani Ngai no ũtũmĩte magũrĩrwo ona arĩa Mwathani macereirwo nĩ arata ao no ũtũmĩte maheo Mwathani Ngai na makamũrania indo imwe cia icio baba ũmarathimĩte nacio makona nĩ kwagĩrĩire marehe thĩinĩ wa nyũmba yaku theru ici ikamũrĩrwo wĩra waku Ngai nĩgetha Mwathani Jesũ wĩra waku ndũkarũgame ona maũndũ-inĩ maitũ Mwathani Ngai matikarũgame rĩu Mwathani Jesũ nĩ tondũ nĩ twakũrutĩra na no tũbatarĩte ingĩ cia gũgakũrutĩra hĩndĩ ĩngĩ tũgoka nĩ twakũhoya Mwathani Jesũ twathiĩ twahingũra biacara ũtũhe customer nyingĩ na nĩgetha Mwathani Ngai tũgĩũka hĩndĩ ĩngĩ baba tũkona nyingĩ cia gũkũrutĩra wĩtĩkĩre Mwathani arĩa tũkũruta mawĩra arĩa tũkũrutĩra mone cia gũtũrĩha nĩgetha onarĩo tũkona cia gũkũrutĩra Mwathani onarĩa Mwathani Ngai twĩhokete arata itũ gũtũcerera Mwathani ũtũme arata matũririkana na njĩra ya magegania nĩgetha onao moke matũhe cia gũkũrutĩra Mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ twakũhoya Ngai nĩ ũtũiguaga na nĩ twetĩkia nĩ ũgũtwehereria memenyi cia mĩthemba yothe iria igiragia biacara ithereme iria igiragia twage mawĩra Mwathani twakũhoya ũtwehererie ciothe gwata cia ndwari iria ciũkaga kũhũthĩra indo iria baba ũratũhe twehererie ciothe nĩ twagũthaitha nĩ wega Mwathani nĩ tondũ tũmenyithĩtie twakũhoya nĩ ũtũiguaga nĩ tondũ we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe amen amen. Mwathani agocwo tuthiĩte oro wega na rĩu nĩ twakinya mũico wa kiumia kĩu gĩa Gĩkũyũ niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Jackson Ndirango na makĩria moguo Jesũ na nĩ tũrĩ ndũgũ nene nĩ ndĩmuonaga o mũthenya akĩnjĩkĩra maũndũ mega koguo nani ngenda gũikara hau hakuhĩ nake athiĩ na mbere na gũkĩndongoria ngenda kumwendithĩria wiki njega ĩno yũkĩte wagĩrĩru mũingĩ maũndũ marĩa mothe mwĩkaga
ona arĩa makorwo magĩcoka cukuru ta form 1s tukamendithĩrĩria thaa cia ng'endo na wagĩrĩru mũingĩ makinya kũrĩa cukuru-inĩ. Kũrĩkia gũcokia tũkũina rwĩmbo 389 ici njerũ na 299 ici ngũrũ. 389 new na 299 ici ngũrũ. Tutanarugama turirikane nyina Kamau na nĩguũria Inde mũrĩa Ndutere ũguo mũthiĩ harĩa thutha na kĩondo nĩgetha tukiuma ihoero rĩrĩ tũthiĩ tukĩsupportaga mũtumia ũcio. Ciondo ici cia icitwa just empty one of them, empty two of them. Go out there and do it. Twathomithia atĩ no weherie ciringi 500 school fees ya rũciũ nĩ tondũ wa mwana ũcio ũmwe wagĩte school fees. Thank you nĩ ũndũ wa gwathĩka chair wa PSMF. Thank you. Nyina Kamau ina namba ngĩkĩrio mbeca na ona nyina Kamau nĩ athiĩ hau. Mama Kamau, kama uko hapa enda hapo pia ndio upeane namba yako. Nima na karatathi kau no ndiho ndakaiga. Thank you. This man is about 80 years old and the way he's running. Thank you, brother. Thank you. Thank you. He's 25 years old. God bless you. God bless you. God bless you so much. Namba ya nyina Kamau ni 0706 074 590 0706 074 590. Kifogo mugwanja kifogo ithathatũ kifogo mugwanja inya ithano kenda kifogo. Ngai tũrathime tũgĩgũsupporta ndungata ya Ngai. Rogamai. Kĩndũ kĩega no thakame ĩrĩa ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwatanie mwene. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo ĩkũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyori. No thakame ĩna bata ĩyo ya mũkũri nayo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame
Emmanuel ngai waku ena thiwe mukweo kidare dare otwo omukiragia ekuru ya mathina okamo muthenya wa gokongoya kaide ciana ciakuritwo kwihokete nakuonane tugitwika wega agutari nduinyararĩire